Gĩtango kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgwĩte na mũrurumo mũnene icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kĩragĩa na honge njerũ iria rĩu irĩ na ũhotekeku wa gũcũngĩrĩria haranio gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtharana nyeki gatagatĩ-inĩ ka arĩithia arĩa kumana na ng'aragu ĩno maumanĩte na kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kaunti-inĩ iria iriganĩtie ta Isiolo na Kitui. Kuona irio cia andũ na mahiũ nĩ ciathirire, aikari thĩinĩ wa kaunti iria hutie maraumũrũrũka na mahiũ marĩa matigarĩte gwetha ũteithio kaunti-inĩ ingĩ ĩndĩ makinya magatũngana na ngera matĩrĩrĩkĩte o tao. Situation is dire, it's bad. The drought has really taking toll on our people. And we thank God that so far no one has died because of hunger or because of this drought. It's only that we have lost quite a number of animals, and we want to say that this is a welcome move. We'll join hands with the county government in the spirit of cooperation and collaboration to ensure that we save the lives of our people. Atongoria a ndini hamwe na athuri a ndũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mambĩtie mahoya na magongona ma gwĩtia ũteithio wa mbura kuona na ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ndũiganĩte kũmakũra ũkombo-inĩ ũyũ ũrĩa ũnyitĩte mĩgwate andũ matanyihĩire 370,000 a kaunti ĩno arĩa kũringana na riboti ya Mũtharaba Mũtune mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu o kuma gũtĩra kwa imera 4 cia mbura ya kĩmera. Our little farming activities are dead. Our even, a little wildlife. We used to have plenty of wildlife in Garissa County once upon a time. And of course in the other ASAL counties. But now we have lost literally the largest number of livestock. They're all gone. Na mvua nane analeta ni Mungu pekee. Leo tumetoka asubuhi alfajiri saa 12 hadi wakati huu saa 2:30 kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atulete sisi baraka yake ya mvua kutoka bingu. Atongoria marori arĩa mariganĩtie manine harenio iria cianjĩtie gũtumũka mĩaka-inĩ ya kaunti cia Isiolo, Tana River na Kitui. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra mĩena ĩmwe ya Kitui ũrĩa arĩithia mahiũ kuma Garissa na mĩena ĩngĩ ya rũgongo rwa bũrũri marahamũrithio nĩ aikari na mahiũ mao na mamwe maroragwo. Njũragano cia aici a mahiũ ikĩgiritanio na ng'aragu ya nda na mbeca. We are appealing to the president to ensure that those people are not flushed out and that they are actually supported so that their animals can actually move out of the drought. And these are livestock people, they move with their little livestock. Kwa hivyo wasifanyie mabaya wala wasitoroshwe wala wanyama zao, they should not be whatever killed or slaughtered. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ ĩrekereirie mũrigo wa irio cia ũteithio ũrĩa gũkinyĩra famĩlĩ 5,000 thĩinĩ wa wodi nya. We have about 14 wards that are seriously affected by this drought situation, and alongside doing water tracking, today the county government of Garissa is sending about 300 households food for about 4 wards. Munini wa gavana Garissa Abdi Dagane arauga wadi 10 nĩ irabatara ũteithio wa naihenya wa irio na maĩ, akiuga thirikari ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yerutanĩria o kũigana gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakwa kumana na ng'aragu ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.